Itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũciĩ kwa mbarĩ ya Gĩthaitĩ, mĩbango ya gũthama nĩguo waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ ũthiĩ na mbere nĩ ĩkinyĩte gĩkĩro kĩngĩ. Ona ithuĩ andũ a bamĩrĩ mũthamaki mwega nĩ tũragĩgwĩtana nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtongoria. Mahoya maya nĩ ma gwĩkĩra gaturumo wĩra ũrĩa watinda ũkĩrutwo nĩ imwana wa gũthikũria mĩĩrĩ ĩtatũ. Arĩa mariganĩtie na mũciĩ ũyũ mahutĩtio nĩ waki wa ndemu Kanasha mokĩte kwĩyonera igongona marauga rĩtikoragwo ithabu-inĩ rĩa mũtũrĩre. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa marekĩra ũira ũhoro ũyũ nĩ nyina wa Njeri ũrĩa nĩwe mwene mũciĩ ũyũ. We arauga oete ũhoro ũyũ o ta maũndũ marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Mũndũ no ĩgũkĩhe hinya na ũkagĩa na ngoro yũmĩrĩirie nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ no ũrĩa nokuo twerekeire na tiga rĩu nĩ ihinda ta rĩrĩ ona tũtikĩrĩ tuona magĩthikũrio rĩu nĩ ihinda tũrakĩona rĩa mbere rĩa gũthikũria. No kũrĩ angĩ nĩ kĩririkano kĩa ũndũ macakaĩte na ũkariganĩra. Tondũ kĩanjĩrĩria ũndũ ũyũ tuonaga tarĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ tuonete nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ tũhanĩte, tũraririkanio kĩhinda kĩrĩa aciari aya makuire, tondũ twathiĩ o kĩeha kĩrĩa twarĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa twamathikaga. Na thengia wa ũritũ ũyũ, gĩtĩo kĩnene marauga nĩ kũhurũkia andũ ao wega. Na ndingĩigua njiganĩire maitũ na baba na my brother arĩa tũtũranĩtio nao magĩcoka magĩtũtiga na mũndũ ta baba na mami nĩo mandehire thĩ ĩno ndingĩigua njiganĩire ona ũtũro wakwa ũrĩa ngũikara thĩ ĩno angĩkorwo no ndĩmatige kũrĩ marĩkorwo me maĩ-inĩ. Na tũtingĩtiga aciari aitũ gũkũ, no nginya twende gũthiĩ tumagare nao handũ nĩ ũndũ wa ciana citũ iria igoka citũragie, tũngĩmatiga nĩ magatũria ciũria ingĩ tũtangĩcoka kũmenya. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ amwe a andũ arĩa moima gũkũ gũtigĩrĩra arĩa mararuta wĩra ũyũ nĩ mehumbĩte ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ o yothe. Na ona magĩtwara mĩĩrĩ ĩno mocarĩ rĩa kerĩ, mũciĩ ũyũ ũrĩ na tũburi tũngĩ tũna tũrĩa tũrĩ itari-inĩ rĩa kumbũrio. Ndanaruta mawĩra maingĩ no ũyũ nĩ wa mbere mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte mũhuro ũyũ wa riũa ndirĩ ndaruta wĩra ta ũyũ rĩngĩ mũthenya rĩa mbere. Ũguo ti kũmenyera tũmenyerete kumbũra nĩ ũndũ wa tũkori ũndũ tũteciragia na rĩu rĩ tũngĩgĩkire atĩa? Bamĩrĩ ĩno ĩbangĩte gũtabania igongona rĩa mathiko mwena wa Injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũkamoya tũthiĩ tũmathamĩrie Tũrathiĩ kũmathika Nyandarua, tũkamathika rũciũ. Angĩkorwo ona rĩrĩa wĩ kũrĩa ũrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ, ona kũrĩa ũgũthiĩ no ũkũritũhĩrwo. Rĩu koguo rĩ, rĩu niĩ ngoro yakwa nĩ njega, ona kũrĩa ngũthiĩ tũgũikarania na andũ oro wega. Nĩ igongona andũ matakoragwo merĩgĩrĩire gũtabania, no kũrĩ aikari a Karĩmĩnũ arĩa mahutĩtio nĩ waki wa ndemu, matirĩ na wĩki o tiga gwathĩkĩra watho wa thirikari gũtekũmakania ũritũ ũrĩa ũrĩ ho harĩ gũthikũria mĩĩrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Gathanjĩ Gatũndũ ya Rũgongo, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.